Saudi thini wa njera ciao ri he maundu matu ona ithu twamakire twathiku tuteciragiria so tukiuma tauma immediately tugikioho fingu moha nginya ora tuoraga TV ni tari su nginya maguru mutumia imagine ukioho moko na kingi kithiete ugo nginya hare ugo nginya maguru tuohiro ri tugitora tucero tukoragwo twiho tunini magicenjio ndonire cikwaku tondu getagwo ciku ndonire magicenjio ngua nginya ciku ni munyite ngimenya ri njerere ande no hare tutari rumwire no ebro kwenge arakunengera thimu akwa ndwaria na andu anyu narua no mere uri urenda umere magutumire mbeca narua kana ithu menya guku ndiku andu moragagirwo uku nikuo tugukuragira na akwira na gikuyu eni akiria gikuyu ikaimari oru atia akiria gikuyu maragwika uguo kambuni ona itagwo Gatho cia mwanya mwiroreri wa Muhewa Maingi oro hamwe na Kuroria TV ngonyite ogeni muthenya wa umuthi ni njitagwo muthenya Muhewa Maingi na muthenya wa umuthi tu handu hetagwo Rainbow Resort ni hoteli njega na ni gukonge kumenyithia ndeto cia guku otugithia na mbere na interview no giko no hiki igongona ria mwanya no ukorwo gikinya guku na kwina nginya ground njega kwina rooms kwina ungenda kuria kwina swimming pool maundu macio mothe meguku no goke mahurira na mbere ragira hau screen ni yaku muthenya wa umuthi njerete njera-ini citu na ndigicerete njera-ini citu guku Kenya njerete njera-ini citu bururi-ini wa Saudi Arabia kana kuria Gulf team Gulf team strong haria hothe muri mugitikia tunyitane hamwe tuthikiririe rugano rwa mutumia uyu ni akoretwo guku njera-ini no ni arakiumire tha citu tiri njera-ini uguo tuko twika first story yake muthenya wa umuthi tukorwo tukimimenya makiria tukorwo tugithikiriria na tuthome o kaundu ni tuhani tunyitirwo ni kambuni ya wendia wa migunda egwitwo Excellent Homes and Properties Limited kambuni ino ni kambuni ina wigiriki muingi na ni kambuni irakwenderia hihi broti kundu mwanya kuna kule mwena wa Juja Farm kuna kule mwena wa Matu no thaici jitikire ngure ciegi broti cie kule mwena wa Matu thogora mufacirire kuna cirambiriria ciringi 150 nginya 300 ma 50 uguo ntakuga wina ciringi 200 kureji hau gatagati uguo ni ukoretwo wigurire broti no wakorwo hihi wina ka investment thogora mufacirire na ugikorwo na mbeca ciothe no uko ukiriha 30% uko balance ukiriha na mieri 6 itikira utucira office-ini citu haria mwena wa Ruiru Sunfred Business Center uko ukihura na beno iragira ha screen-ini yaku riu njitikirie ndimunyiti ogeni abe atugeithie na atwire maritwa uhoro waku ndi mwega ha maritwa njitagwo Esther kuma Ndaragwa County ya na de muini na ndio mutumia na kurete oro uguo ta mutumia na ndikire na uru ndoko kugikwariria andu a Saudi nigetha tumenye undu ria tuguteithania nao ni maria ndiragereire Saudi thini wa njera na nja niguo yes wow riu nitugikona na tafarira tutire twakona tafarira iretwo njera ndienda kuiya ritwa riene no tafarira itagwo njera-ini citu no tutikoretwo nayo tutire toigwa hi mundu uthiete njera kure bururi-ini wa Saudi Arabia na akauma uguo umuthi it's a special episode uguo witikire gutwana hamwe na ithui na ndukenyenyie mitambo riu Esther ndenda wambe unjire atiriri kwanyu niku waciarirwo ku hihi uguka Nairobi atia tuthiete na mbere arafu ongerere gathauti hanini undu wa mundu uria urathikiriria interview otoguo ndauga njitagwo Esther kana Mukondi na gwitu ni Ndaragwa County Nyandarua ndi mutumia wa ciana 4 single mother na ningiikarite Nairobi before thiete nginya ku Saudi before thiete Saudi Arabia so uguo niguo hana uguo niguo ikaire he mundu roria atiriri utanathie bururi-ini wa Saudi Arabia ri warutaga wira uriku Nairobi itanathi kiria Saudi Arabia ndari na wira ndarutaga ndatumaga city covers ona andu ingi ni manjui guku Ruiru ndatumaga city covers cia nduthi na ndatumagira handu na haguo Kamakis bypass na wira ucio ndwari muru ndikuga ari muru tondu ni ndagitumeire andu a nduthi ngitigana andu a nduthi ngenjia nginya gu supply town ona kuri aria manjui supply cia town anene ndama supply agira ndatwaraga ngakiendia riu na wholesale tari riu ni tadi yani tari ni riu tadi na kambuni yakwa riu ngagitwara cie nyingi uguo
na ukiagira na ngiandika nginya atumia no muthenya umwe nie ndaninirwo ni mucaina tondu uria ndiratuma ri ndiu kana ni supply umwe agikuire agitwara China o uria ngemagia uria thondekaga makirehe riu okorwo nyendagia ta 600 cikirehwo ni mucaina na 200 riu nie mukondi ngithira uguo mukondi akiherio biashara-ini. Wa pole sana na murori dikio hau maoni maku ni mariko megi ati biashara hii ya Mukenya ukorwe kinithira ni undu wa hihi wa mwita mucaina ndu wa mucaina riu tukirio hau ri hirio biashara ya thira ri nirio uguthie Gulf kana wambire ugikaikara guku hanini kana gwathire atia? Wira wa thira ni ndambire kuhana tata ni mundu ni hanaga ta warigicho tondu nona ni uramenyerete kuhutia tubesa na riu ni gwathukana na gwathukana rimwe no atigwo na material no atigwo na machine ciaku na ndiwe hare hangi ngianjiriria riu ni ndagiire na ihinda ria guikara na ngihana nginya ta ndina depression riu so undu ria ndonire mwega ingika ni guthie Saudi kana ni kuma bururi uyu thie handu hangi itekuona uria yani jeherere nyambe jeherere ya riu undu ria ndonire mwega ni guthie Saudi Arabia niguo. Yes, uguthie Saudi atia na uguconnectwo no hihi wathire na agency na wathire kuruta wira uriku? Ndauma haha ndathire na agency nao ndathite wira kwa kambuni mandumire kwa kambuni wira uriku? Wira wa kirina no wira ucio matwirite ni wira urithia guthambia ringi cukuru bara kaundu ta kahutio turagithie maid riu ndakinya ku niguo ndakorire ndathiaga wira wa maid twakinya kwa kambuni niguo ndakorire ndiragitwarwo wira wa maid. Yes. Wow, hare mbere ukiambiriria ri ni ugutugweteire ni winaga riu ndirenda kamera ni weria microphone ni weno ndorore hare wambitini rumbo rwa kurumu. Tene ndainaga gospel no riu ndiraina kiria secular no ndirutite video no ndirari process ni yo tiga maundu marakithukira riu ngumuinira rumwe rwa secular. Yes, na nguina rwa muciari gituinire nguina ruru ni mukondi nyinire aciari aya kwerima kijiarire na makindera muciari kihe yokia goro Ngai atuhete tumakenere muciari ni ihũa agoro tumakenere muciari ni ihũa agoro baba ni ndoka mami ndoka gucokia ngatho mani kunjiara na kundera nginya ngaigana ni kunjiara na kundera nginya ngaigana. Wow, I love the composition. Ni urandikire rwimbo ru? Ni nyandikite na muno ndi mwandiki makiria na no nyandike nyimbo twendi muthenya umwe koguo na mundu ngienda nyimbo ndi haha no ngunengere rwimbo. Ni tukumuhe namba ya thimu ndu wa mundu ngienda kwandikirwo rwimbo ona ni kunyandikira umwe ni gwika interview. Tugithia na mbere ri riu ni wagikinya kuria wakorire kuhana atia na ukwambiriria wira ati? Kuria rona ndathie riu no igwa ni ndagithi gwa kambuni ri ndakinya ku ndakorire wa mbere kindu kiria kiamakirie ni ati contract ira ndasainite gukutio yo ndathire gukora kuria ni twarekirwo turarehwo twakinyire turieri muthenya uyu ungi tugitwo office riu tugithi tugikora contract ira ndakorire iria ndasainire gukutio yo ndakorire kuria ngikora kuria ni kirina no ni guthie nyumba ya mundu atiri undu ungi riu ucio ni undu wa mbire ukimakia no ndikiri undu ungi ngiekire tukianjia kung'ang'ana uria megukinjokia tondu contract ino icenjetie nginya mucara riu guku kiuma hoi ni kindu ta 35 hari uguo ri ndaginya kuria na ngiri 20 tirakinya ta cia kinya kindu ngiri 18 riu so nona riu kumanagia na hau riu no hana ta wacoka atara kuria ri na kuria family yaku iri na yani andu aku kuria mari riu undu ucio no amakirie muno so riu undu uria wagiire thiini wa kiongo giakwa na haha nginya ndina kwira na ndaingira uguo ni twamba twatunyo nginya thimu na arutwo nginya arutwo memory card riu we nduri wona uguo umite Kenya arutwo nginya memory card ni athario riu hakiri ni ciathukana o rimwe ni ciatharukana so undu uria ndang'ang'anaga naguo muno makiria ndang'ang'anaga nyambe njokio Kenya uguo niguo yani ni hakiri ciakwa ciari njokio Kenya no makirega na tugigiikara tondu ni kwari na training yari ku yari ya 3 weeks tukinina icio 3 weeks na tukianjia riu gitumwo mawira-ini ni ngigitumwo kwa mwarafu nyumba. Wow, watu mukure kwa mwarafu ri kwa hanaga atia na working conditions ciari atia wira ukuruta atia mwarafu ni muiguithanagia?
Ndathi kuria wira ndathi wira-ini nĩ ndakorire uria niĩ ti ũguo ndeciragiria tondu kwanza niĩ iyo nyũmba ya mbere ndikarigana tondu nĩ ngĩthiĩte nyũmba nyingĩ iyo nyũmba yarĩ nene mũno no njugire ta nuthu iyo yarĩ nene niĩ ndathi nyũmba nene ta iyo tondu kwa mwarabu nĩ ngĩrutangĩte wĩra na ngathi nyũmba nyingĩ no iyo yarĩ nene mũno plus rĩu ndarĩ nyika na mawĩra mothe marĩ niĩ rĩu wĩra ũcio nĩ waingĩhire mũno na ngĩaga nginya time ya gũkoma ngĩanjia kũmahũragĩra thimũ rĩu ndamahũra rĩu kambuni nĩ wagĩrĩirwo wona gathĩna kana waigua ũndũ ũcio nĩ ũkũremire wĩna right ya kũmahũrĩra thimũ makũgĩre kana mahũrĩre boss yaku agũcokie harĩa arakũrutire so rĩu niĩ ngĩanjirie kũmahũrĩra thimũ nĩ maregire kũngĩra rĩu rĩa mũico ũndũ ũrĩa ndonire ũndũ ũrĩa ingĩka tondu rĩu nginya magũrũ nĩ maimbire na andũ aya wona wathi kwao matikũheaga time ya gũcapture yani ũrĩa ũngĩonia mũndũ wĩra kahora ũguo na no igua tũrĩte ũkomete tondu wiki 3 no igua nĩ gũkoma ndĩragĩkomete rĩu ũrathi ũrutithĩtio rĩu magũrũ nĩ maimbire rĩu ũndũ ũrĩa ndonire mũhũthũ rĩngĩka nĩ gũtiga kũruta wĩra na ngĩhingĩra rumu ndehingĩra rumu rĩ mwarabu nake akĩhingĩra na nja rĩu na ngĩrwo gũikara kũu na gũtirĩ AC kũrĩa wagĩte AC nĩ takũragwo rĩu kaũndũ gagĩthianga ũguo mũthuri mwene kũu tondu nĩwe wandutĩte gwa kambuni rĩ akĩona ti wega magĩkĩhingũrĩra rĩu na magĩkĩngua makĩnjokia gwa kambuni no nĩ ũndũ nginya gwakinya handũ nginya nĩ ndaremwo nĩ wĩra na nĩ ndarega biũ nginya kũruta wĩra ũcio kũrĩa kanyũmba karĩa rĩ waikarire ihinda rĩigana atĩa nĩ warĩaga ndũkũheo ũregete wĩra ndũkũrĩa irio no ndikĩninire mũthenya ũmwe ũtukũ ũgĩũka gũkĩa rĩ nĩguo mũthuri ũcio anjoire akĩnjokia yes rĩu nĩ wacokio kũrĩa gwa kambuni nĩguo gũthiĩ na mbere atĩa nĩ ũgũcokia Kenya aca rĩu ndacokio kũrĩa gwa kambuni niĩ ndacoka na inegene ngĩendaga kũinũka gwitũ Kenya tondu already 3 months bado azijaisha nĩ hakoragwo na duration mũndũ akoragwo ahetwo ino visa yaku mĩeri ĩyo 3 nĩ wagĩrĩirwo okorwo ndũkũhota nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũindondũ no wagĩrĩirwo nĩ kũinũkio rĩu so niĩ ndacoka kũrĩa niĩ ndang'ang'anaga tu onyinũke ndaugaga onyinũke tu na makĩrega rĩu rĩ gũgĩtuĩka rĩu ningĩ ngĩkĩanĩrwo wĩra ũngĩ ngĩtwarwo kũndũ kũngĩ wa nyũmba ngĩgĩthiĩ kũu nakuo kũu ngĩthiĩ ngĩruta ũcio endaga mũndũ o mweri ũmwe tu kwarĩ kwa ndagĩtarĩ ngĩthiĩ ngĩruta wĩra mweri ũmwe ngĩcoka ngĩcokio wabici ndacokio wabici rĩu nĩkuo ngĩcoka ngĩheo kũndũ kũngĩ rĩu kũu kwarĩ na cũcũ kũu nĩkuo ndaikarire mĩeri 3 rĩu ngĩcoka ngĩũra nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩmbũi ũrĩa ũtoĩ nĩ kũũra ũkauma thĩinĩ wa contract ũkora ũgathiĩ na nja ũgathiĩ kwĩcarĩria wĩra ũkerũgamĩrĩra at least ũgakorwo rĩ independence kiasi no ndũkoragwo rĩ rigo rĩingĩ rĩu kũu nĩkuo ndorĩire ĩkĩra pũci nĩ woka rĩu watuĩka kĩmbũi thutha wa kũruta wĩra mĩciĩ 3 nĩma rĩu rĩ haha gũtuĩka kĩmbũi rĩ andũ aingĩ magĩtuĩka kĩmbũi rĩ tondũ nĩ ngĩhostete andũ mwanya haha rĩ nĩ hakoragwo process kau ga kũũra na rĩu gũthiĩ na gwetha nyũmba na kũu nja we wahotire atĩa kũũra na mũtũrĩre rĩu wa na kũu nja ũkwambĩrĩria atĩa kũrĩa ũkĩũra rĩ obvious kũrĩ na mũndũ ũrĩa mwarĩtie nake ta rĩu ũcio tarutanire Facebook nĩ gũkũbanga na ũcio ũroka gũkũiya rĩ tondũ no tugire nĩ gũkũiya ũcio ũroka gũkũgĩra rĩ nĩwe ũĩ kũrĩa gũgũtwara nĩwe ũĩ kũrĩa gũgũtwara no nĩ wega tondũ nĩ Kenyans kana mũndũ ũngĩ onakorwo nĩ ta Mũgana kĩ ũguo Africans nĩwe gũkũiya na kũiya nĩwe gũthiĩ akũhost ona ũkiuma kũrĩa nĩ mwarĩtie nake nginya ona nĩ ũyũ ũrĩa gũthiĩ ũrĩrĩhaga nyũmba na nĩwe gũgũthiĩ gũgũcarĩria wĩra rĩu atuĩka tarĩ waku no tirigo rĩu ũguo nĩguo gũthiaga nĩ ũgwethera wĩra rĩu no gũcoka njethere wĩra ekũngĩra acoke andware gwake anjarĩrie wĩra akwĩgire kũ we na waikaraga kwa Gĩkũyũ rĩu ndarĩ kwa mũtumia mũkũrũ na akĩrĩ na airĩtu ake rĩu hau twagũkĩbanga mũkũbanga ũrĩa ũkuma ũrĩa ũgũkĩũra niĩ mũthenya ũcio gakorwo karĩ ga story kega gatiko mũndũ wothe ũraga gũtirĩ mũndũ ũtoĩ tondũ nginya kũrĩ andũ marũgagĩra nginya gate igũrũ ũkariski ona okorwo nĩ gũkua ũkue rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga gwakĩire gwakinya nĩ mũthenya ũcio tondũ nĩ tũkĩbanganĩte rĩ
utuko ucio mundu abangaga nguo ciake tene riu ni ciakwa ndaciikirite kiratathi kiho tugita gia zibara ni takataka giki kiiru so ngiciikira hau na no igwa ni mutumia akwa ni mukuru na iritu ake matire shughuli cia gutinda makiuma so nie ngioya zibara ngithi ngiiga hari uguo gate-ini ikihana riu ni takataka na kwari na takataka ingiru so ni matathita matano uguo hena matakataka na hena nguo ciakwa riu mutumia okira tondu okirire kindu thaa 5 ri tukiruga hau uguo tondu ndirikanaga ona ni gitunguru ndatinangagia ri riu mugutire kindu ndutire kira kindu tondu wi wabici kuria ri mundu akuaga indo nyingi so riu nyindia ina tuindo tuingi riu tukiruga haha ri nake ndereba agikinya ndereba ona noyo kuni host riu ure waka kunjia ni akinya riu kugo ni arahurira thimu riu ni gitunguru haha ni gukarangaga nake cucu aikarite ha aikarite ha ndari na habari riu ri ni ndetirio cucu ngimwira ukai ndamwira asa wikida tondu ndiamenyete wega kinyamu kiu sawikida riu kida ni this way riu ndamwira angorogagire gitunguru nyambe nyumie takataka iria ni irarehe nginyumba riu mutumia no igwa ni mukuru ni ukumukuira hakiri agiuka ni na ni cucu nginya enyitagirira mahindi riu ni ndirikanaga uria ndamutigire agicawi kida ndikariganirwo ndamutigire agicawi kida ndamutigire akinjira taye okay agimutiga oima nenyitireire mahindi nginya ni athuaga ngimutiga agikoroga gitunguru ni na ni gikiuma kumia takataka ora ndaumirie ngiuma nyumite riu taxi urauma ukona mundu urio hau agakwira ikuruka oguo uraikuruka na maratathi maku na kiratathi giaku tondu kiakiri kimwe ikuruka na gakuonia ngari ni were uthi weingirite ona ni okire mwena uria wa bara na ni ndi haha ri akijira unaona ile gari yenye ina nini hazard enda uingia nikaingia direct ngithie nyingirite rugana ruru githio gututhia muthiete no githie riu ndathie ri tondu nie ndi wa kambuni ndikire na nginya ATM ndi na kandi ya thibitari ndi na gibandi ndathire thiete kiria fegi nigetha withdraw to beca turia tondu nie ndirataimithiri haria mushara wako waingira wariho ni kambuni so ndathire ndutite mbeca ciakwa na tugithie no kiambiriria riu gutuika na gitu ndatuika Kemboi officially riu sawa no agituika riu Kemboi otuka Kemboi hari ari ukiri kuria mugikaraga no nyende ugerie gutu create a picture ama taswishi director ya du mazingira mau mundu Kemboi kuria riu wathire guikara kwahanaga atia na ni amari kuo guikarite atia riu kuria wathi ukoraga andu ututa ndathire ngikora kwari na Burundi na ni kwari na Kenyans tuikaraga na Burundi na Kenyans maisha na hata maria mangi no riu kuria nditaguko kuria ni muguko bra nyumba 3 bedroom na muikare nginya andu 40 no ti ati ugeciria ati inyuothe 40 mwiku tondu nie ithe ndioka muthi ndonerwo wira ri ti ati tondu ndatuga Kemboi ndacenjia wira no huria ona no thie wona ndanerwo wira ri ona no thie nginya mwaka itari ndacoka no nyumba ni ndihaga riu uraigwa mukoragwo 40 no winukite wakora andu ingi muri 5 nigu riu so uguo niguo guikaragwo na andu makoragwo mendaine muno na ni mehokanaga narua muno tondu no cio angira ndimoi na ni ndetikira guthi nake itagwo riri ni undu inyuothe mura connectwo ni thina kana hihi gukorwo inyuothe mwe situation ine imwe na nyamu iyo nguga itagwo taswira ndaririkana riu no agituika Kemboi officially ukwambiriria muturire hana maundu meguikara ati ni ndathire na ngeni na ndaininire ta mieri 3 ndorire corona ikianjiriria tondu kwari 2020 kana 2021 ni 2020 ya riu ni hindi corona yanjiriria riu andu ni matiga yani ni kwanjia gwikirwo kafio na kinyitwo ni kimutino kiu ngenina nginya ni ndaninire mieri 3 itari wira ona andu guku riu ndagua kuria kana ndireciria iguru ria ciana riu ciana ciraria ki na gutiri mundu ra understand uhoro ucio ni ati akurathi mieri marona wira Saudi na nduratuma mbeca ndaninire mieri 3 itari wira no Ngai agiteithirie ndacokire ngiona wira na kuria ndonire wira ngithie ngikaikara ngenina ngiruta wira nginya ngikinya kindu ta mieri 8 kana mieri 9 hau
na niĩ rĩu ngĩgĩa na nyũmba yakwa. Yes. Mũtũrĩre ũgũkorwo hana atĩa? Mũtũrĩre ndũgũkorwo ũrĩ mũru tondũ rĩu no igua akorwo kũrĩa ũrarĩhagwo 18 wona wauma nja nĩ ũratara mbeca icio ũkona nĩ almost 60k kana 55 rĩu kũringana na rĩti ũrĩa hana. Rĩu no igua rĩu ndũkuona rĩ ũru ona okorwo nĩ waninie mĩeri ĩyo 3 nĩ ũkũrikava narua. So rĩu ngĩona njikare ngĩona ndute na ngĩruta wĩra ihinda inene ndĩ o ũguo no korwo ndĩna nyũmba ngĩthiĩ ũguo ngĩanjia kũgĩa na connection ngĩanjia kũrehe irĩtu gwakwa na ndĩ o wĩra-inĩ rĩ nĩ ngũhota gũgũcarĩria wĩra ngĩka gũcarĩria wĩra no ndĩna nyũmba yakwa na nĩ ngũhostĩte no ũrĩa ndatwarĩra mũirĩtu rĩ nake nĩ arandĩha kĩndũ kĩnini rĩu nĩwona rĩu ngĩgĩikara nĩ ndĩrarutire wĩra mĩeri 3 ndĩcagara yani mĩaka 3 ndĩcagara kana ndĩ maid kana housekeeper maid keboy wa kwĩyethera rĩu wĩra makũrĩhaga atĩa rĩu ndũkĩrĩhwo nginya rĩu ndĩrakinyĩte handũ tondũ nginya nĩ ndĩrarugaga gũtirĩ kĩndũ rĩu itararuga ndĩra perfected by the way kũrĩa kũndũ gũtikoragwo gwĩ kũru rĩmwe maũndũ kaba kwaria kũrĩ maũndũ mega na kũrĩ maũndũ moru kũrĩa nĩ tũthiaga na tũgoka na kothi rĩu thaa ici niĩ ndiũĩ nĩkĩ itangĩkũrugĩra kuruga ni wewe ndĩrambĩka nginya mĩgate yani ukamenya kila kitu unajua kupika kila kitu indo ciothe ciao nĩ ndĩramenyire kuruga rĩu so rĩu o ũrĩa ũrathiĩ perfectete no gũthiaga ũkĩrĩhagwo wega na no igua rĩu niĩ gũkũ ndĩna ciana 4 na ndarĩ na ciana 2 secondary na ndarĩ na ũmwe warĩ Zetech na ndarĩ na kamwe kararĩ ke primary na ke academy no the me boarding so rĩu nona rĩu hau nĩ ndĩrahota gũkua ciana ciakwa wega na ngaria nĩ tondũ niĩ emu yakwa yathiĩte nĩgetha hote gũthomithia ciana hote gũsupport ciana so rĩu niĩ ndionaga arĩ ũru tondũ andũ angĩ magĩteta nĩ tondũ wa korona kwaga kũrĩha cukuru rĩ nĩ nderaga Ngai nĩ thengio tondũ niĩ ona ũguo mahingaga wiki ĩmwe magacoka nĩ ndahotaga kũmarĩhĩra na ngahota kũmanengera fare rĩu hau nĩ ndakenagĩra Ngai no wega hau wagweta ũhoro wa kũruga tondũ nĩ tũgwethera wĩra gũkũ mĩtambo-inĩ mũrori agĩkorwo wĩ hau na hihi wĩna hoteli no igua irio ciothe nĩ kũruga ona baking nĩ arauga nĩ maũndũ macio nĩ ahotete gwĩka maratathi no mũtangĩkorwo namo makuonania no mũndũ ũrutĩte wĩra rĩ ũngĩthiĩ ũheo ta rĩu indo icio rĩ no mahote kuona wĩra waku ũguo mũrori agĩkorwo wĩ hau mũtumia ndarĩ wĩra thaa ici gwa kahinda gaka ona kũrĩa araikara nĩ gũteithio nderwo nginya nguo nĩ cia kũheo oiko wĩ hau hihi wĩna wĩra nĩ wenda mũndũ wa kũrugĩra mapochopocho irio ciothe either nĩ hoteli kana nĩ kũrĩa kũngĩ outside catering mawĩra macio mothe ĩtĩkĩra kũmũkinyĩra na namba ĩrĩa tũkũheana video tanathira rĩu rĩ nĩ tũkiugire haha tũkĩambĩrĩria tabarĩra atĩ twĩ njera-inĩ citũ mwena wa Saudi Arabia rĩu ndĩrenda tũthiĩ rĩu ũhoro-inĩ ũcio tondũ wagĩũka nĩ watuĩka kemboi nĩ waruta wĩra rĩu ona nĩ ũhotire kũruga irio ciothe rĩu ndĩrenda ũnyitithanie rũgano rwa rĩrĩ ũrĩa ũgũka ũtuĩke rĩu nĩ wathiĩ njera tondũ rĩu twĩ haha ũrĩa nĩ ũraruta wĩra rĩu wacagara rĩu ndĩrenda ũnyitithanie rũgano rũu njĩra gwathire na mbere rĩu haha njera hokire rĩu no igua rĩu nĩ ndahota kwĩrũgamia nĩ ndĩrona marupurupu harĩ andũ aya ndahe wĩra na nyũmba yake rĩho ithe ndũrakĩona kanyamu of course ndũngĩkĩhingũra nyũmba atĩ o mũikaranagie tu harĩ ona kĩndũ kĩratigara rĩu ndeka ithabu rĩu ngĩona no rĩndũgamĩrĩre ngĩcoka ngĩkorwo rĩu tondũ rĩu ndarutaga nyĩmbo atĩ ndatũmaga voice gũkũ ngĩgĩa na producer na nĩ thengio mũno etagwo wa Mũcembe nĩ andeithirie hanene mũno nowe wanjĩrire ona ndĩna kũu no nĩ rekondage no ndũmage thauti so rĩu ndatũmaga thauti akandũmĩra beats ngĩanjia rĩu kũrekondi rĩu ũguo ndĩrarekondi tũkĩmenyana na DJ rĩu wa parties cikoragwo kũu ciĩtagwo Istiraha ciĩtagwo Istiraha nĩ ta ũrĩa rĩu tondũ kũu gũtirĩ irabu rĩ rĩu andũ mathondekaga bashes nyingĩ mũno rĩu mũgakoragwo kũrĩ na kaũndũ yani nĩgetha mũgathiĩ mũgacemania tondũ irĩtu aya wana mauma wĩra aya kĩboi rĩ mateithĩkaga na atĩ yani the advantage gũkorwo rĩ kĩboi wa mbere nĩ mbeca ũcoke ũkorwo nĩ ũgĩaga na ihinda rĩaku rĩa kũhurũka ya free time rĩu nĩgetha ũkĩgĩa na free time ta mũndũ rĩ andũ nĩ mathiaga nyamũ ĩyo ĩtagwo Istiraha kana ĩkoragwo ĩhana ta bash mũgagĩthi mũgagĩkena mũthenya ũcio mũkainũka rĩu
riu no igore twamenya na DJ riu DJ akinjira atiriri ona no ukage uka perform nyimbo icio ciaku no citikire video so ngikimwira ni sawa ni ndigiukaga na ngikiona ni wega ndathiaga ringi wiki rita rimwe kana ringi ona gwathie undu ngathie mweri maita meri thiini wa bashi iyo riu ni ndagithiangaga uguo no muthenya umwe ri ni twakivamiirwo ni ni kwavamianagirwo no ndiumite nyititwo no muthenya ucio umwe ri ni ndakivamiirwo twavamiirwo no ni kura twageragia kura tumire turi gitutu mugecia ni muguthi muhote thigari mugio mume muria kimumu rimwe muthi muingirite ngari-ini cianyu riu ithe twaumire riu ithe ni na murata wakwa ni twahotete kura tondu ni tuorire handu hanene muno ndathiite biu guteng'era tukora piu riu tugitiga makinyita aria maragwa aria atungu aria ki riu twatigire makinyita acio ithuĩ na tukiura biu tugithi kundu tukiona nginya taxi tukioa taxi iria yari hakuhi tugikuo riu taxi iyo yatukua niyo yacokire ningi gitucokeria mwena uria thigari ciari riu tukinyitwo borithi gitunyita riu no igoro ni agitunyita riu twakinyitanirio na andu aria riu thiini wa kesi ithu no tukia twarutirwo taxi-ini no aria no makiuge manyitwo pate-ini tondu ithu twakinyitirwo kundu kunene muno andu maginya taxi-ini taxi yarugamire twanyitwo riu ithu tugikinyitwo uguo na tugigitwarwo cero tukirara kuu tukinina kuu thiku 4 no cero yenyewe ri no ta njera yani ti cero yo ni ginya kwina matress kuna ginya matress riu twari na thiku 4 twatwarirwo prison na gutwarwo prison riu ni uguo prison ni ati ni ta njera ntore ungitwarwo kamiti riu ni uguo gutire ati ginya ria andu mamba guthii igoti-ini ria tuthi kahora hau ni wanyitwo watwarwo cero guku Kenya ni yona yuko na mutatara wa riri wa mundu gutwarwo igoti-ini wagithomerwo mahitia witikire kana urege woho kahinda kaigana ona oho miaka 10 mieri 2 kuringana na mahitia maku kure uranyitwo watwarwo cero gacoka gatwarwo njera direct twatwarirwo njera direct tondu na ithu tutiamenyaga kuria turatwarwo twakinya ni kuona tuonire tucenjie nguo tugikiheo nguo ya prison ya njera riu niguo twamenyire kuria turi niguo twamenyire kuria twatwarwo na gutire uguo rauga ati process ya ngaya ya kiria twanina wiki 3 ri niguo twerirwo ni kuri na igoti tugigithie igoti-ini igoti wona wathi githe nduragiciria ugukora igoti kwina judge kwina prosecutor kwina ona githe gutikoragwo nginya neroreri na thikiriria twathi kuria ni karumu ni kawabici ona tu judge ona ni uria wa kunyitire na nikiria na ni ka video call ya ti ati ni kiria ni ka video call ke laptop-ini niko twaririe na riu urorio we ni ng'ania muthenya fulani ni mwanyitirwo na mwari pate na pate yo yari nginya na thuri ukauga kanasha ona ukiuga no yes or no ugithi kwiyaririria okay yes or no of course ni no sindio riu uga uhatiri undu ungi within 2 minutes ukerwa cira ni muthiru na wi mutuire ona korwo urari wa gutirwo miaka 10 ona aria tondu ni twakiaragia na aria matuireirwo ri ona korwo ni miaka nginya 15 ni ndagika 2 ni uguo na tugigituirwo tukirwo ni mieri 7 thiini tugigicokio kuria twari tondu gutire na prison ingi iyo no yo prison so tugicokio kuria twari nginya kama trethi riu hindi no yothe maundu marathi na mbere uguo ri ni wikirio cero ni unyitirwo thimu ni ngwihoka riu nduri na thimu kana uri na thimu kuria njera aca ndire na thimu tutiagitirio ni twitirio na riu guku wona waingira ri kwina thimu cia buthi yani kwina thimu hau riu yo niyo ukugurira credit nigetha uhure riu ukihurire aria marinja riu ni wakinyio kuria nduri thimu nduri atia andu anyu ri aria hi mwaragia na umwe guku Kenya ri macokire kumenya atia ni wanyitirwo hihi ndio mari na githagathago kana gwathiaga atia tondu haha hena ciana hihi hena ringi muciari mwaragia nake ko nyambe ngucokie thutha hanini itana wona hindi no ndiraina hindi no riu ndatiga wira wa ucagara ri he hindi kairitu gaka gakwa ni ndakura ndiraina kairitu karari Zitek kwi hindi gakinyire muthenya umwe gakinjira ati mam
ati guess what, ngimwira guess what, tondu twaragia na WhatsApp. Akinjira na wiciririe kuri andi, ngimwira riu ndirecireria ati andu njire uria aranjira riu tukiarangia ri, akinjira no menya nie ndi Saudi. Niokire onake Nioka Saudi. Riu ni ndarigiro riu uria ngwika nginya ngigitikira na akinjira ni tamenya ndi Saudi na ndi kundu gwitagwo fulani na ndokire rina. Riu ri hatiri undu ngiekire kuma anjira uguo ni ngikiiganira na gigiikara kwa Mwarabu akinina kindu mieri 5 tu ngimuruta kuu tondu kuria ari nakuo ri kori na muthuri watahikaga nginya thakame na mundu ndara provide nginya gloves na ndari na nginya kiria mask. So riu ngiona tondu ni ndeithagia aria angi na ni ndutaga aria angi aria me thina-ini ri ngukiaga kuruta mwana wakwa ngikiia mwana wakwa ithueri tugituika kiboi onake gituika kiboi tugituika kiboi. Riu koguo haria uguo wona ndanyitwo ri tondu ni ndagitunywo thimu ri haria ndaingiriire haria tuoneire thimu tondu he kuria tugugitwaro tukore kwina thimu ya mbuthi ri mundu wa mbere kuhurira niko ndahurire kairetu gaku niko ndahurire ngikera nyino amenya ni ndanyitwo ukihurire andu mucii omere ni ndanyitwo ni ndirikanaga kambire kuga mbu no kari wira ko kari wira gatiari nyumba kari wira. Riu kau niko twa connectaga nako nginya na mundu uyu urenda ndimutumire mbeca niko twa connectaga nako niko ndrera tahurira fulani na uguo tondu nani ndirahota kumahurira riu twa connectaga nako uguo niko twageragia nako nigetha nyume nigetha nyume no riu nindakiingira kuria ni ndohwo na ni ndohwo mieri mugwanja woho mieri mugwanja ndira tuingire riri nyene tukugite twi njera-ini citu riu ndira menye muturire riri muturire wa njera bururi-ini wa Saudi Arabia ri uri ohana maundu maria wonire kuu ako kwina mateso ni ugutwira akore handu mwega hihi wonire kuu ni ugutwira ni ukogitwira nginya hihi mitugo ira ina airitu aria maraikara kuria njera cia kuria andu aria muohetwo nao wambe tutarie muturire wa njera Saudi uria ukoragwo hana Saudi thiini wa njera ciao ri he maundu matu ona ithu twamakire twathiku tuteciragiria twambire tugikora murire ni murire mwega muno actually mundu umuthi ukuria nguku rucio ukaria nyama muthenya ucio ungi ukaria thamaki na mucere of course gutire kindu kingi no mucere riu na indo icio kiroko nginya kuhindi murareherwo juice matumbi na cukari ni matuheaga na macani na kwina birika ya gucamukia cai na kwina nginya fridge ni murareherwo karia ni murareherwo nginya yogurt na kiria guthiaga na murathondekerwo nginya diet cia nyazina okorwo ni ta dina munaria kindu right no mureherwo nginya burger yani tuindo uguo kana mureherwo gathufu ka nguku na twaru tunini uguo yani tumaundu tunini uguo na okorwo ni ranji mugakireherwo ranji njega ni wona kuria ni twariaga wega biu hau ndikuhenania na ni wigwa ni turakiheo katipu ka 150 ya kuu yani per month ni urarihwo 150 nigetha ukahota turi akire foreigners ri no tutira mundu roka guturora tutire na mundu uri ndehera kiria itari ringi ni ndirabatara thabuni ni ndirabatara ki ukugura ku nio megukwenderia riu maundu macio matiari moru no ningi ni kwari na maundu maingi muno twagithomeire ku tota riu ni ndeto cia lesbianity ri ni ndurite njui ni itheru kana no kwaria maragia no ni ndiracioneire njera experience ingiria ndironire kuu ri undu itari ndona ri ndiraria ona 1 2 na migua sawa experience kaundu kangi ndirathomeire kuu kana experience igiria ngi ndironeire kuu na ndiramenyire ri ni lesbianity tondu nie ndurite ni njiguaga ni kuri no ndire ndetikira kana ngona no ndoneire kuu njera-ini cia Saudi yes ndironeire kuu okay ni maundu ta mariko wonire hihi kana ni gwikora ama what happened wamionire atia nie ndiekorire no
riu ni ndakionaga aria uria gugithiaga tondu kwakire na nginya couples nginya ukona aya na matingikoma mariri meri uyu ni mutumia woyu ona nginya uria mutumia ekaga ri uguo niguo urona mundu niguo arekira muthuri wake no agitirwo muthuri mutumia ugathii undu nginya ukona ona thigari ici tondu ithu tukiri na thigari atumia ri onake ni he kairitu arona he kari njera arenda ni ndoneire kou maundu ta macio ni kwari namo maingi muno na mari nginya magigi tondu ni gugikora nginya ona ni ukuiguira na matu maku ni ukwionera ya ona yo ikinyemererwo ni mundu na ukonaga kwambiriria na gukuheaga tuindo ukonaga tondu taingi ni arafu ni muno maratucaragia ukonaga ni anjia gukugurira tondu nona we ndukiri na mbeca take we tiga iria cia kamucara nduri na ingi no we no igo ni arareherwo ni andu ao riu ukonaga ni aragwikiraga shopping ndakwirite ni ati arenda no riu ukona ni anjia gukwikira uguo riu riria akaumukani riu hindio niguo kamakana ndeto icio cigithirire hau no ukorirwo ukihana uguo no ni hinya muno Africans ndinauma nyonete undu tocio uguo nawe no maguku approach yes ona niwe mena bata muno nawe we muiru we niwe marenda o enyewe kwa enyewe matiguithanagia ona maturaga maruaga kuma ni maruaga mari tau ndungikora mu Africa akihura mu Africa no kuma maruaga enyewe kwa enyewe kana ona ithu ni gwakikinyaga handu no ona ithu twamahuraga to nani ndahurite mundu ndamahuraga tondu nona muiritu uyu tari uguo ndareho kou ni nguririkana maria ndagereire kuria na uria ekaga uria mekaga kuria ri niguo marenda gugutumira guku riu makienda gugutumira guku makariganirwo mwijera na muri kindu kimwe mugakirwa kou kuri airitu nginya marehagwo kou tari ona tikiboi muiritu ucio na tikiboi rĩngĩ mwarabu ni kwenda atarendaga kumuriha akumukua na ngari akamwira kihaicia ngari he handu ndirenda gugutwara akareherwo njera prison ona ndegutwarwo cero ona gutiri undu ekite akarehwo njera muiritu ucio agicoka cemanie na mwarabu haha akimuthakathakira ri ni ati atekumwika twamahuraga muno hau pio ni twamahuraga he kindu itananyita ndeto ino yakiria ri haria unjiria ati ona muthigari ni arakorwo akinyemerera tuiritu muthigari ure ni musaudi ni musaudi na ni mutumia aranyemera inywe ru Africans yes kana ona aya ngindo utari abere adari kana rumu ire adari ri yari na country different 17 ginya China muheto ginya China ginya China ciiko yes ru mura communicate atia ru mutigo communicate na Kiarabu tondu matiwe githungu kuria tutiakimenyire tene Kiarabu riu kuria tutirakiaria riu ona nigetha tuike nginya ndarara nigetha heanage wira ri of course ni already ni njui Kiarabu no nginya kono ramenya communicate ni njui Kiarabu ni ndiraria Kiarabu andu ingi na ningi ona uria toi Kiarabu oka njera ni gwathiaga undu akamenya Kiarabu tondu hatiri undu ungi no nginya mwarie Kiarabu yes uguo kuria discrimination gutire akona wi mwarabu ni muhetwo nginya arabu ku njera the same riu discrimination wa mionagira riri ta riu ringi no ukorwo uri murwaru no we ndungitindanirwo nawe tondu no igwa thigari iria ciri nja ni arabu na moe inyue muhana tari slaves na kana kuria uria mamukuite ona kuria uguo yani okorwo ni ta thibitari ungigatwarwo ni gukorwo wa ngangana ona ungitia panado heo panado no mukorwo muri haha muri andu ta 10 haha uguo waya meci-ini mukihoya panado muri andu iru hau meka keru kario hari uguo kaumeke kunene goko kari na guku thutha biu geke uguo goko kau kaheo panado na we ndukuheo na we hindi na maraheo nginya dawa ciothe tondu nginya cia cioguru nginya cia gukoma ciothe ni ciaheanagwo kou riu ndiku njera ni ndirikanaga riu no igwa riu ndatiga muiritu wakwa nja muiritu wakwa ni gwagikinyira handu riu ucio niwe riu gukinyaga riu niwe ngiaragia nake nigetha ngamenya cia mucii ngamenya uria ciana cikaire na tondu credit ino ndingihota kuhura direct ni mbeca nyingi
so riu muthenya ni gwakinyire muthenya ngihura thimu ngigwa ndiraingira ngihura muthenya uyu ngigwa nginina wiki itaramunyitia ngenjia kuhurira andu na kuunja ngimoragia kana ni mamuonete kana ari o wira kana ni atia kurathi riu go ndacokire ngicommunicate na muiritu makinjira ui nitumucaritie na turona taranyitirwo na andu aria maranyitirwo lastly manyitirwo mari andu 40 nake akinyitwo nake akinyitwo riu ndakinyite kuria turi no ni ndaigua ni anyititwo riu so ndio atwaritwo njera iriku au hari haritu ngikiriria na ngikiuga uria kuri githie ni na ngigikara ngiendaga kumenya kuri ari no o ku njera-ini icio ni twatumanagira marua he muiritu andumeire marua o ku tondu kunengera andu maraturehera irio akandehera marua akinjira he handu ndironire ciku magicenjio ndironire ciku aku tondu getagwo ciku ndironire magicenjio nguo nginya ciku ni munyite riu ngimenya ari njera ria ndi no haria tutari rumwire no broko egi no ni gucoka kuonana ni twacokire kuonana riu ndarikia kioho ri riu kia mieri 7 ri ninite ta wiki riu njetereire nigetha ndutwo ri niguo ndaiguire kuri ageni moka ni ndari upstairs nditoro kwina mariri mega na mattress ni cia springs ona tikiria mariri mega ugotiga ni ati we ni uramenya winjera titanjera ndukire ugia nakio ni stress ni ati ndurahota gucommunicate wega na andu anyu na wi muohe tondu nduri undu ngika na ndurona mbia ni maundu ta macio guo riu niguo ndaiguire ndi upstairs ngigwa kuri na ageni moka ni ngikiuma ni ndauma tondu no igwa ndi muini haria na ni performaga muno ri nona ni ngioikaine riu Esther Sami ngihago ngithi kurora Ngai ngiona mwana wakwa ma ngimuona kwa satarukirwo ari na gikuo kiria ahetwo gikuo kiari gitarukanu kiande giothe na kana kau nginya ni kareta kaka modeling guku da ya biceria ngicoka ngimuhe ino ari nayo no kugwa ndagwire ngiugiriria ndaugireirie muno na ngirira muno ngicoka ngihota ngiukira riu ndokira ndona dinera andu ndarira niki tondu wa mbere wana ndakahagi ngicoka kurira ri ndakahagi ni ndaka tondu ni karaihu biu ngikagucia ngikera atiriri no menye wona ukire yani ahitha hoiti ndakaugia ndi nyina tondu immediately ngimenyekana ni sister ni uguo kana ni mwana na nyina mutigithanagio hau agatwarwo kundu kungi na no igwa riu ni kugiire mathina tondu andu riu ni manyitirwo muno riu Saudi ni ta kutheria maratheragia riu andu ni manyitirwo muno koguo nginya nguo ni ciagire cia gwikira so riu ni ndikienda thi hanene yo na kabakiri nani ni ndokire tene ndiakorire kwina mathina ri ni ngumucira kiria ndina rusu ugo niguo ndamurira na tugiikara riu tukinina kindu ta wiki ngiigire no igwa haria ngorire ndina wiki ni ndikitie riu no kung'ang'ana turang'ang'ana uria tukuma na aria twanyitirwo nao tondu embassy kumanagia na gutire hindi ungihurira embassy ya Kenya gutire undu matuteithagia riu tugeretie kuhurira embassy ukamuhurira agagutiniria thimu ukamuhurira agakuria niki ureka kou ukamuhurira ukamwira nginya nie ni ndakirikire riu ngugite tondu aya wona wa muria marakwira call your embassy kana na rimwe magaikara magoka makamwira mutitu he namba cia embassy cianyu nigetha magiuka tondu wana warikirio embassy niyo yagirirwo ukagwo ikuruta kana okoro gutina case embassy niyo igiuka ikurute riu aria na Kenya ni iregire fio na ta imagine embassy ya Kenya na tondu itaroka gututeithia no Somalia gutire kiria gutire thirikari na ni mokaga kurorwo nginya Ethiopia Uganda kwa samarora gwotaki ni mokaga mukorio mathina matondu embassy ya mucerera ni ukemurie mathina maria mwinamo aya matiguka aya itu matiokaga riu ni twagire uria tugwika riu koguo okiroko ndokira tuokiraga inegene tugoka kuringa murango tukamigomo ni mwenda managa ni twakomaga no riu no ukigomera ku nginya ringi tukakigiria irio ciuke riu mwana irio ni ciagirio ciuke no nginya mambe mamwite mamuthikiririe riu he hindi twagomire magitwita matwirire atiriri inyu ni murikitie kioho kianyu no na mungiona kabiru ngiri no mumeja hati na thina yani ona mutiko dipotwo tukio chance ati tungiona mwarafu akufatare agituhe wira kana kambuni ire atari ura ndathitara kambuni itikire kuhe wira ndini na thina no njoke tondu gutikire na offense yone ndakinyititwo nayo riu magitwira oguo riu ha ni ta gutuhoreria
matwirogo matucokia kuria ri of course unguruta kumwarafu mana ndinjera ngumuruta kuna ndinjera ona waria na andu kuunjari ukaga na mwarafu ucio nigetha kuwe ni mbeca ingi ukuruta ni ta 3,000 tuge ni ta kiuma 100 uguo kuruta nigetha umunengere nigetha kuwe akwandike kana akuwe atuike kabiru waku riu ni kwarema biu riu muthenya umwe he muthenya guokire anene a njera riu ha hena gicungi uria wonaga njera menyitiriire uguo ithe hatikire na kire waya mesh icio riu ni mukwirwo mwehere hau mokire magitwira twehere hau tondu mari anene a njera tiga njera o njera ciothe ndikana ni ciothe cia Saudi riu ni mokite riu mendaga kuoya kamera mendaga kuoya video moyo uria guikaire riu hena ndu marenda kuhitha tondu already ni maihuririe andu muno kuihurite andu nginya gutiri na gwa gukoma na ni marahenania riu guciria kana nigetha makiheo mbeca ingi nigetha andu aya matuike a guteithika riu matwirire twehere hau gicungine nigetha video yume riu ni na makaciriko makwa riu ndirona mwana ni we uyu na ni at least ni urandeithagia uyu haha na menye nginya kena mwana riu nginya mwana wake na tutu tungi tutatu twakwa twiri twi secondary na aka kangi grade 6 riu ndarora undu ucio ringi ni ngiuga ni ndikumerera mathondeke mbica ciao ni mambe manjeherie mathondeke mbica tondu ngiringa murango ucio nginya kundu ndatemirwo guoko ngiringa ni waya icio riu no amenya ona ndiraringa ati tondu ni undu ngwenda yani kiundu gioka yani ngiuringa pio nginya gitemwo guoko na wari angi nao makinyamukiria na kukuria twaroranite nao makinyamukiria iria ngi nayo kiamukiria urumu ndari wa mutongoria ndatongoragia no ndatongoragia undu hari riu no igo ni twagoma riu twanege na pio ni twanjia kuga mbu na mbu ya mu Africa ni nditu muno hari mwarafu ndari igwo guo tukiuga mbu yari nene muno nginya ona riu ona aria matari hakuhi na ithu mari ona kuuri ni manjia kuigwa kuri undu kurathie na andu maigwa mbu manjagia mbu riu ndanjiriria mbu riu ona ni marimo ni kwa riu ona ni mora tondu kwa Salome Saudi akiria arafu meguoya muno ni iguoya biu riu ni kura morire riu mathie ri ndi uria maririe magicoka ukangirwo ati Esther ebuku ja utwambia hivyo venye unataka kusema riu marenda kujoya mathie mahingire gacero kangiru tari kuni punish ngithi kuhingurirwo ri ni twanyitanagira muno no igwa toni tu ngiohetwo kuri nginya wahetwo miaka 3 na riu ni muninu mwaka atari arutu tondu embassy ndio ndwireka riu riria ndokire ngihinguriro kuhinguriro hani tondu bado mari ona guoya matingi muhingurira murinyu ta mukumahura ngithi kumari ngisukumwo ni aya ngitukiuma turi atatu ndaumire turi atatu no magi chance kuhinga murango riu taumire turi atatu no ona ni marikitie so tukiuma tauma immediately tugikioho fingu mohanginya ora tuona TV ni tari su ginya maguru mutumia imagine ukioho moko na kingi kithiete ugo ginya hare ginya maguru tuohiro riu tugigitwara tucero tukoragwo twiho tunini riku gutiri na mattress riu ndwagithi kuherithio riku niko twagitwarirwo tugikirara twararire muthenya umwe muthenya ungi magituohora magitucokia riu kuria kwina mattress kuria kwina mattress riu kuria riu base itu kuria nginya ndona igwa nginya ndunethamba riu nona riu ati ni akuherithia kuherithia ni gutwarwo gacero ni gutwarwo gacero rare ku no ni ugucoka ureherwo muringiti ni ukureherwo muringiti ugo no marakia in as much as ni marakuherithia no marakuherithia ni mwarafu ni akenaga ati ona korwo ni tariu no ngirwara amenye wi murwaru hindi oni gwa kuheaga wira uria muingi ni mendaga kuona uria ungika kana ona ni mendaga kuona ugikua tondu gukua kwao ti undu munene riu ni twacokio kuria ni ndianinire thiku igiri itokite kurutwo riu ngwiciria mahurire kambuni iria kambuni ni kurio yuragio ni urabatara mundu ucio kana nduramubatara tumu deport
riu ngwiciria makiuga ni marabatara makikengera kambuni riu kambuni riu nie ndari gwa kambuni ndeikara twanyitirwo turi uguo twanyitirwo no igwa riu nie ndakiri gwa kambuni ndeika kwari no ngi no gutikadia mwiru ndamumenyire muthenya ucio no ndari ya mbere ndari kana rumu iria ndari nake akirutwo tondu arutirwo no kambuni iyo riu aririre bahati hau tondu onake arikitie na kanina mieri iri riu so ni undu wa mugomo uyu ri kambuni ni oka guturuta no ni kuhurira yahurira oko ni ragubatara ikugira oko ndirakubatara udipoto riu kambuni yangirire kana yatugirire ati ni ratubatara itutware wira riu kuria niko twathire njerenge mugutwarwo njerenge ni kambuni riu kambuni yatugira hau niho ingiuga uria njui Saudi kuherithanagirio wathire ate tutianinire thiku nyingi twaninire o thiku 8 but those 8 days it was like a hell. What happened? Twathiku ria ri matugira ri nona hari okiuma riu ndauma njera ithe ndiakiohoro ri ndigwicokerio tha yaku tondu ndakiri na kahandi bagi thimo ciaku kila kindu nginya uria wari tuindo turia ari na tuiratu ciaku tukuo turia akiri natuo ugicokie mwiri nigetha ugithie o uria gwikagwo guku ni thirikari hatire handu ekire uria igitucokeria tutigwikuo ni ngari ya kambuni ithe ndiagitucokia twathie ri twathire tukiingira tuingira ri aria tugukora ni agikuyu kwari na agikuyu atatu na anio mekumuherithia kana muhetwo nao riu kuu tikuo riu kuu kiri gwa kambuni riu kuu ni wira-ini no riu ni aria me wabici riu aya twakora kwari na gikuyu atatu na ni kwari na muganda omwe na manager muhindi wa branch iyo no riu kuria ari ni kambuni yakwa airetu ni ndomu cia airetu riu kuria mainukaga wona mauma wira ta riu ndirakwira ndaumaga ngacokio kou riu nikuo kou riu kou nikuo ndacoka riu guku ti njera guku na thirikari ira expect tondu nio mena indo ciaku document ciaku ri ira expect mwisa mwathie wira ona ni moiguithania kana igucokie akuinukie netikirite niu twathiku ria ri twathire tugikinya guo tukirutithio makuo mangi mekiragwo metagwo abaya tukirutithio tukianjia kuborwo tondu tukiri na mirigo ingi no kahandi bag uria mundu akiri nako tondu niguo twakinyitirwo na handi bag tukirutwo tukiborwo thimu cikioywo magiturumaga yani na ni mugikuyu mwenzako no uragutesa uguo magiturumaga riu ona magika uguo ri muhindi ona ni bicara moya ona matingiciria ni gukuo marakuo uru ona ni matuoyage uyu ni uramoya bica uria mareka agikugutha ni muhindi uroya bica atigwa kimuthekerera tugigitunywo thimu tukirwo atiriri na riu mumenya atiriri magicoka magitunengia magitira muhingure thimu icio mwanjie kwariria andu anyu mamuhe mbeca cia kumuinukia ithu tukirigwa atiriri riu mundu tuire njera ri ndirauta ku mbeca ati wihurire andu anyu umite kwanyu kwina indo urahurira au ati kana ithu ndungikorwo tari na bengi yaku ruta mbeca iria ciriho nicio tugukuriha nacio tigiti riu ri tutire mukwaria na andu anyu tukireha na iguru tukiamba tugithie tukihingirwo thiku 3 riu kuria ri no ni gacuru nuthu gikombe muthenya mugima kana riu niko muri thiku icio 3 nginya karemo nginya ni kwaria na maragutesa niki nigetha wethange mbeca no riu thimu already ni magitigirwo nacio thutha thiku 3 magitwita twagakoma upstairs magitwita magituhingurira magitutwara kianda riu kuria kianda wanengerwo thimu ri arakunengera thimu ndwaria na andu anyu narua no mere uria urenda umere magutumire mbeca narua kana ithu tumenya guku ndiku andu moragagirwo guku nikuo tugukuragira na akwira na gikuyu ni akiria gikuyu ikaimari oru atia akiria gikuyu maragwika uguo kambuni yo na itagwo kambuni yo ikaine muno ihenya riu wi haha na thimu ona ndwahota kwandika ni uri onegeneirwo guku na guku uranegenerwo urathi kwandika ndeithitio mere ndi mbeca urenda kana urecio twina ithako haha urecio ithako twina ona ndurahota kwandika
sasa hata unatetemeka Riu nginya karigwo ore ogwika na thimu iyo riu ona urandika rorete no riu ni gwakikinyire handu ngiona haha nginya gutunyana ni maragitunyana ni andu itu makianjia nginya gupurenji ukaigua ni anjia riu mari gacakacaini iyo ri angieheririe ritho hanini ngiandika na ngiuga mutigatume mbeca icio itaritie na kanua gakwa riu tondu already nda notice ha hena undu urathi na mbere na hena kuiya na kuiho he ni riu mage riu no igone ndauga hau no mwenzangu twari nake ri ndakorirwo acanuka ciake cikiamba cigitumwo mundu wa mbere akiamba agituma ngiri 30 ndio ni ugugiteithia mwana wanyu handu ha gugikua nduri undu utangika riu magikorwo ni matuma ngiri 30 riu ni ciakwa ciraonekana cirio na ndire thimu nona twakiuma nginya raini ni cia Safaricom ndiakihingire no ni marona message ine ni warutaga wira na yani KCB ri ukiruta mbeca KCB watumagira raini iriku no imagine mahuragira nginya Safaricom guku mahingure raini iyo nigetha ni marore kana nginya account ikindu no ketio nginya pin kia hinya maikuhuraga ni ukia kuneana na niki ndikae gukuga long tondu yauga long no ni bara kaberegage na ningi ndiramenya hale ni ndawithindroite mbeca ciothe ni ndire na kindu ona of course uguo ndiramera uguo niguo ndiri onaki ni ndarutite kila kindu no nona ti hega makahurira nginya brother yakwa arie na andu a Safaricom na Safaricom ona ngingera ngai ni thengio ni Safaricom ni nyamu icio ciao tondu merire brother yakwa ati ni tondu nginya ni makioyaine nake makimwira hatire na thina no twikio uguo no mundu ucio angiiywo ri kungithia atia ugucoka guthia atia reke tutige tu maugire no mamihingure no matikuhingure tondu ukere na mundu wa Safaricom uria muyaine nake no tumuhingure no riu twakimuhingure angiiywo kungicoka guthia atia mamakirega na magika wega ndeto icio cigithira uguo na makianja magithia na mbere na gugicataga no muthenya wa mugwanja twaninire thiku 8 ri muthenya wa mugwanja he muiritu warutirwo deportation ona njira teyo riu ucio ari okiboi no athiite deportation nigetha inuke no igo ni etwara deportation riu agithi ku deportwo ri thigari iria ithito nginya cikiaria na kambuni ikiuga ni ramubatara athie wira na riu nginya ni gukinyite ni ku report ni guthiaga no igo riu ningi makimugira na mabagi make riu cia kire na nginya mabagi makimugira na mabagi make makimurehe nginya ku twari riu kuria bagi nde ukingira maku moire indo ciothe ciake kira nginya tissue no bahati ni bahati kiria kingira na gathimu kari ho kanini ka tururu akingira nako niko niko gatuteithirie riu namba iria tori nacio tondu winjera mundu andikaga namba karatathi-ini ri atia kiri handbag-ini matieciririe gukoya ngikioya ngihura thimu ndahura thimu ri riu nigo twagiire nginya na namba ya human right ithu twateithirio ni human right ni wokire agituruta ithu twarutirwo ni human right no nginya guthie gwari thina ni kuhuta mara kunyitana acoke akuoye athia ku deport o uguo uhana ndu komba kuria ndukuria na magi tutunya nginya thimu tutiacokeirio aria agikuyu matia tucokeirio nginya thimu citu ciathire uguo riu turacukire ndege tondu ni hindi rani na mweri twacukire ndege tutari thimu tutari nginya ciringi 10 twateithirio ni ndiega nigetha kuria JKIA riu kuria ndu gugicaria mundu uria gukuhe thimu uhurire andu nya takinyire thaa 8 cia utuku riu wakinya JKIA uhutite nduri thimu nduri nguo oi poleni sana iyo ni mitangiko ria andu maragerera kuria bururi-ini wa Gulf na ndathikiriria ri mwarabu ni ndinaigua handu auma agoherithitie muno tiga ni nyumba ria ya mbere mitangiko ne maingi wagerera moko-ini ma mugikuyu mwenzako ndego go ndu wa mundu wina ku Gulf ni gukoragwo na maundu maingi makiaragio megie Gulf no kuringana na mutumia uyu Esther ni ati mateso maria maingi agerera bururi-ini wa Saudi Arabia ndanagererio ni arafu agererio mostly ni mundu ari ruthio miru ndiraria riu ri no wakiradi airport na hena kiuria very important ngurikanirwo kuria kairetu geko ruwe no wakinya kairetu nako kuria jera ri ni kaumire jera we kiuma
Ai muiritu ari oku ona riu me mweri wa gatandatu ari o njera na riu yao ndiramenya niki tondu nginya ona matire mathi nginya igoti-ini ta ithui matire mathi matirerwo ni atia no na embassy ndiroka kumenya niki giathire na mbere kana ni atia kurathi na mbere tondu gukiga mundu nginya gukinyage mieri 6 ri nduri wa mutwira nduri wa mwira uti undu mameraga ri riu nona handu hau ni haritu handu hau ni haritu no igwa ni atigite mwana na nyina ni wocio ni adipotwo ndari wira ndari ona ndire nginya gwa guikara ndire ni gucaria ndiracaria ona mundu ya ona ngiona ona korwo ni gitanda kana mattress ndiri undu ndegete na tondu tha ici ni hostitwo ni pastor wiho witagwo pastor Mary niwe uni hostite na nona mundu kukinya age ni kuremaga guikara uguo na iguru ndina kana kau gacucu na ndina twana tungi ndirenda no ngenda kana ni ka muiritu kairitu kanini kena miaka 4 yes meko ciana ici twana turia tungi twiku karia karikirie form 4 de njera kairitu kandikitwo handu wira wa mucii na he kareka form 4 tha ici Ngai ni agateithie na no kario boarding ona korwo ndina kihota kuriha tamu icio cieri no bata wakwa ndirahoya tu o eke kigeranio Ngai mbeca ni cikuoneka na heko ke grade 7 kairitu kau niko ka last born na no kau ke mucii gwitu niko ona ndakarutire boarding karathie ndi kugwitu ndarakwa niko karathie riu na riu gacucu nako riu niko kena sister yakwa na riu ngiagirirwo kuoya jukumu yo njikare nako ya tha ici ri gwa kahinda gaka ri uraikara ku tha ici ta riu ndi kwa pastor Mary niwe uni njikarite gwake tha ici ngicario kaundu ingika ona korwo no nyone kawira kana kugia mundu tu erutire tu ahe kindu kinini hote no njige biashara ambiririe maisha no njike uria ndekaga no ndume city cover no ndina tu maundu tuingi muno ingika no igwa nginya kuruga ona ingiona wira wa outside catering uria andu makoragwo ringi ni urabatara mundu no ndute wira ta ucio outside catering tondu ningimenyete kuruga ni menyete na management kwa sai ya mirugire-ine ndi sawa fiu he mundu erora tabarĩra ya muthenya wa umuthi ri na wathikiriria rugano ruru ruothe ri ungienda kunyitiriria ate ingenda tu mundu wina kindu giake ningihoya tu mundu wina kindu giake ma anjikirie na namba iyo yakwa yo nguheana hau oina Ngai tu ni ekumurathima tondu riu ndiri undu ingiuga kana no korwo ringi ni wina nginya wira ona korwo ni wakiatika tondu ungikihe wira ta ucio nona ni nguonera nyumba hau kana no korwo wina nyumba ungihe no njikare na ni riu ngicari uria nguika ni ingienda undu wigie biashara ni njui fiu biashara no ndute fiu na ndagikiririria ndauga ni ndiramenyire nginya kuruga gutire kindu itangikurugira yes ndenda wona kanyumba ri unjaririe unjire he muthuri wetagwo Rafiki Furniture ndutagira wira unjaririe nyumba iyo tuone kana ni kiria tungihota gwikira itikiro kia kirabatarikana muno tigitanda ha gukoma mbere na tuindo twa kuruga riu kanyumba koneka ri mwiroreri ni twitikire namba ya thimu ni gutuhe tombe twethe kanyumba koneka ri njari na muthuri ucio wa Rafiki riu ambe ugiha guikara ukote nduraikara kwene riu tugiciragia maundu macio mangi niguo riu ri mwiroreri hari oriri njitikiria njitie Esther namba ciake cia thimu tha ici uguramona ona ni pastor Mary ukumurehete araikara kwa pastor Mary ona nguonderwo ni kuheo araheo kindu kingi ndari ha guikara no igwo hena kana kau gacucu atiri wa guikara nako ndukanuni rwahutia muno makiria na ni ngubuatirira tuna tungihota kunyitirira Esther twina mundu gwitwo Jojo wa Kuroria TV tuone uria tukuhota hihi ona ambe agie kanyumba ringi na kawira ona ko ni kawira kanini atia ambe hota kwirugamirira guku Kenya before maundu mangi manene riu gutuhe namba cia thimu tucoke tuiturikitie okay namba yako ya thimu ni 0724 112 742 0724 112 742 na ni mwakigwa ona nguo mundu gikorwo hihi ona nguo ndiri na thina ndirathura ona ko ni mundu ni nguo akuria ona korwo ni nguo ko wow uiko hi wina nguo gia kuria kindu o giothe namba ya Esther ni weyo arafu kiri tukaria ke girlfriend
ha ni turagirwo ni andu aingi ona oko andu acio kuri andu hi meku Embassy mekwirorera ungienda ati horo wa kairitu kau kairitu kauma no nyende mundu tu ukwirutira na angikorwo wina connection cia Embassy na kana kuri undu ngika nigetha mwana ucio ateithike no nyende tu ona to ucio wako ona ari angi mari ku tondu ona ari twakinyitirwo nao na kiho giakwa nigetha ndutwo ni kiho kiathirire ri ucio ungi twanyitirwo nake niki aragika ku korwo kwa hotekeka ri andu mateithia andu acio mari njera tondu riu yo yari ya kundu gwitagwo Damam tutiwe cities icio ingi uria marathi no gacagaca-ini yo ri ona mwana wakwa agiteithikire homa yes. Wow, niko ngeteire handu nyimbo ona wandikite nyingi biu ndenda njaririe mundu hiyo na ungihota ona ukunyitirwo rute nyimbo icio riu tukugeria miena yothe either ni wira either ni atia uko mwiroreri wi hau wina studio kana indu huragira kwa Mucembe it is studio 56 haya no hote kumurugamirira rwimbo itikira kumukinyira na namba iyo yake kana uginyira na namba eno i haha kana yes ukinyira na namba eno i haha screen-ini yaku aiko hino wende hi uteithio wothe kiria giothe gihota kumunyitira nakio namba yake ni iyo aiko hino wone nguo gia kuria no hote kumurihira kanyumba kau na ithu tukigeragia kwaria na andu acio a Rafiki na ithu tukirageria andu a Rafiki Furnitures oro hamwe na Links Furniture toneka ni megwikira nyumba iyo indo riu tuko turi one step closer to mutumia wakwa akiambiriria muturire wa kiringi ni uru muno she's like my mom na no muciari tori ungi no riu haha kiri na thina ni ati we ti wira aregete kuruta no akigwerera ri guku Kenya ari nginya na wira wake aninirwo ni Mucaina acoka thi kuria Saudi muturire ukirituha agithie njera na ti kwenda gwake ona no wikore situation ini teno nituke kumunyitirira ambiririe muturire ringi wira ndaregete kuruta na uteithio wothe kana undu wothe no mukinyire kuhitukira namba iyo ya thimu na riu ngucia tukurikiria hau thengi muno ni undu wa guka ni gukumiriria ngwire atiriri Ngai ni agaruranagia maundu na situation iyo ri tha ici ri ni uguthii uguo na icenjie bora wihoke Ngai undu ngwendaga kurikiria undu wigie nyimbo ri nyimbo ni nyingi muno itarekondete no iria ndirarekondeire kuu ri korwo no kugia na undu ingihota ndirahoyaga tu video tondu it's recorded no video tu na YouTube yako eri hau itagwo Esther Sami / Mukodi utaziona audio cieko audio cieko. Wow, ngihoka mwiroreri ni we igwira hau ona video nyimbo ni yake inite mukinya hara YouTube yake Esther Sami / Mukodi mwena wa YouTube wone nyimbo icio ci hau ungihuti ode kumurutira video no mukinyire bado kuhitukira na beo hau screen-ini na niyo namba yake tukurikira hau muthenya wa umuthi handu-ini ha Muhia wa Maingi na Kururia TV njitagwo Muhia wa Maingi behind the camera tumana Jojo wa Kururia TV na kama kawaida tunawapenda sana thie na mbere kurira mitambo eno thie na mbere go subscribe ku like or hamwe na go share until the next time bye bye tunawapenda sana.